We are aware in this country that investigation go on forever. Minister wa ugitiri wa thiini Joseph Nkaissery auma mbere ya kamitii ya ugitiri bunge-ini kwaririria maundu matiganite megie ugitiri wa bururi. Let's have a time frame. Na kiuria kia mbere kuma kuri abunge kiuma ciigie gucoka kwa ikundi itari njitikirie miena ngurani ya bururi. By these militias, because it could be either, the CS I think was very clear on that, it could be the appointer to the existence of those militias, maybe killing each other or targeting people they want to kill. Kiambu niguo the county ciothe nikuroneka kwina wikinae uroimira na uroneka turarehwo tondu wa andu makenda kucindanira gisiasa. Nkaissery augite ni eegucera kaunti-ini ya Kiambu niguo gucemania na atongoria o hamwe na aikari thutha wa kwirikana gikundi gitari gitikirie Kiambu giki ni gicokete mwena ucio kuria kiranyamaria muingi. I'm going to visit Kiambu myself with all the political leaders, and we want all this information. Then we will be able now, if there are cells there of this militia, we will definitely go and get them out. And this we'll do within 2 weeks, so that we'll be able to report to this committee in the shortest time possible, because it's very, very important for citizens to feel secure. Nkaissery augite Thirikari ndegwitikira ikundi ta icio iria ciirikanite kumira miena ngurani ya bururi makiria o riri githurano kinene gikuhiriirie. Tutigera kuigwa ati kwina ikundi irombo ni andu marenda kurwira ite icio makienda kugitira ite icio kana makienda ukahotana hinda uri yakinya. Kahinda-ini kau abunge acio riu marenda Thirikari ikire kamera cia CCTV barabara-ini citiganite o hamwe na ceceni cia borithi guothe bururi-ini niguo citeithagiririe uthuthuria undu o wothe ungihanika. Ningĩ Nkaissery augite uthuthuria wa kuragwo kwa wakiri Willy Kimani na andu angieri no urathie na mbere na Thirikari igutigirira kihoto ni giakinyanira. Ona abunge makiendaga macokio ma ciũria citiganite ciĩgiĩ kuhauka kwa ugitiri miena ngũrani ya bururi. Nkaissery akindĩrĩria atĩ Thirikari nĩ ĩigĩte mitaratara ya gutigirira ugitiri nĩ wagacĩra, no ona kũrĩ ũguo wagwetererwo nĩ kuona kana mitaratara ĩno nĩ ĩgũciara matunda. Maina wa Wairegi, Inoro TV.